Wanyona haha ndũkae gwĩciria atĩ ndĩ harĩa kĩrĩa gĩtakoragwo kĩrĩ. Rĩu haha ici cirorete Marigiti, ici cirorete kũrĩ we. We ũtũraga ũragia nyanya ĩrĩmagwo na njĩra ĩrĩkũ? We ũragia nyanya ĩno ya thakara ũũ rĩ, ĩkoragwo yumĩte kũ? Ndĩkoragwo yumĩte bũrũri ũngĩ, yumĩte gũkũ Kenya, kwanja haha Rumuruti. Rumuruti nĩ haha mwena wa Laikipia. Na nĩkĩo tũkĩte tũnyitanĩire hamwe na Equity gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wagĩa na ũgĩ mũiganu. Habari zenu? Muko sojo, salimieni watu wa nyumbani. Eh, gajole. Basi gajole. Waigua gũkũ nginya kwĩna gajole. Eh? Eh, exactly nĩkĩ tũreka haha? Handũ haha witũ handũ hetagwo grading. Okay. Nyanya ĩno nĩ ĩcagũragwo. Yes. Nyanya ĩno ũngĩrora bwana Kĩmiti size ĩno na ũrore size ĩno nĩ tofauti. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩkĩo cirekĩrwo mathandũkũ tofauti. Yes. He ithandũkũ rĩrĩ nyanya ici njeke na ithandũkũ rĩrĩ rĩa nyanya ndungu. Kĩrĩti ici ciothe ci haha rĩu tũrerorera rĩ, ciothe nĩ the same size na hihi rĩrĩa ciathimwo rĩ, cithimagwo cirĩ ũndũ ũmwe atĩ gũkorwo atĩ o nyanya nyanya nĩ ĩramenya yakua kiro cigana kana yakua kĩrĩa cigana. Mathandũkũ maya mothe nĩ size ĩmwe. Gũtirĩ rĩkua nyanya nyingĩ kana nini kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩkĩo ũrona nyanya ĩyo kũringana na ũrĩa ĩbangĩtwo, ĩbangĩtwo level ĩmwe nĩ ciganaine. Na ũngĩrora nginya ĩrĩa ĩ ngari-inĩ tũbokerete, yothe nĩ size ĩmwe. Yes, ũguo gũtirĩ mathandũkũ. Maitwo marĩa maitwo maitagwo me same size. Ũngĩthiĩ mwena wa Kangemi kana rĩmwe rĩrĩa ũkũingĩra kũrĩa thoko ya kũrĩa Marigiti nĩ ũkoraga nyanya nyambe nginya na katoni ĩkambata nginya igũrũ. Hihi icio nacio cikoragwo ciĩna gĩthimi kĩrĩkũ na nĩ watho ũrĩkũ ũhũthagĩrwo wa gũthima nyanya ũkinyĩrie nginya hau? Nĩ thoko. Bwana Kĩmiti ithandũkũ rĩrĩ kũrĩa rĩathiĩ, rĩathiĩ o kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo. Ũguo thoko ya Gĩthumo mekagĩra ũguo, nĩ gũkorwo gwĩ thoko ya Kangemi nao kũrĩ ũrĩa mohaga na kirĩti tofauti. Wathiĩ wakora rĩngĩ kũrĩ makĩraga kuma Mombatha, gathandũkũ kao nĩ kanini no nĩ kohagwo. Andũ a wĩra nĩ andũ a bata mũno na hihi ingĩrora gũkũ ndĩrona andũ aingĩ mũno a wĩra. Nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrĩma nyanya yaku ũgũbatara ta andũ ta aigana nĩgetha nyanya yaku ĩkorwo atĩ nĩ ĩgũthiĩ thoko ta rĩu ũmũthĩ ũrĩa tũratwara ĩno thoko? Mũgũnda ũrĩmi-inĩ wa nyanya nĩ ũkoragwo na andũ permanent na nĩ ũkoragwo na casuals. Ũngĩrora gwakwa Bwana Kĩmiti niĩ ndĩna andũ 10 andũ arĩa ndĩhaga o mũico wa mweri andũ permanent. No nĩ ngoragwo na andũ ta 50 o mũthenya, ta rĩu gũkũ ndingĩaga andũ ta 40 arĩa mokaga kũria wĩra wa o mũthenya. Rĩu acio marĩhagwo o mũthenya, angĩkinya thaa 9 ũkamũhe mbia ciake. No mũico wa andũ a mũico wa mweri aya ndĩnao 10, acio ndĩmaikagĩria mbia ciao through Equity makerutĩra na kũu. Andũ acio arĩa twagweta rĩu nĩ ta a casual laborers kana arĩa mokaga kũruta wĩra wa casuals. Hihi ta tũtarĩrie wĩra wao haswa ũkoragwo wĩ wĩra wa kĩ? Casuals wĩra wao nĩ ũyũ wa gũtua nyanya, akorwo nĩ tũrabatara gwĩkĩra bataraitha nĩo marĩkĩra, wakorwo nĩ tũrabatara kũrĩmĩra nĩo marĩrĩmĩra. No mũndũ wakwa wa mũico wa mweri wĩra wake nĩ wa ndawa na kũhũra maĩ, tondũ nyanya tũtietagĩrĩra mbura, ũguo tũhũraga maĩ kuma rũĩ. Ũguo mũndũ wa mũico wa mweri wĩra wake nĩ wa ndawa, kũrĩa ndawa na kũrĩ andũ angĩ a kũhũraga maĩ. No aya wĩra, cashews wĩra wao nĩ ũyũ mũhũthũ wa o mũthenya. Hihi wanarĩma na ũrĩmi wa greenhouse kana ũngĩringithania ũrĩmi ũcio wa greenhouse na hihi na ũrĩmi ũyũ wa kũrĩma open field ũngiuga ũkoragwo ũhana atĩa? Ũrĩmi wa greenhouse niĩ ndikwenda kuga atĩ nĩ ndĩ ndaũgeria, ũguo ndiũĩ challenges ciaguo kana benefit ciaguo. Ũguo ĩrĩa niĩ njũĩ ũhoro wayo nĩ ĩrĩa ya open field na nĩyo ĩno tũrĩmaga gũkũ, tondũ gũkũ tũtirĩmaga na greenhouse. Andũ gwakinya nĩ kũmarĩha kana marĩhi, no nyende gũtaũkwo hihi marĩhagwo na njĩra ĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ andũ acio nĩ mahota kwamũkĩra mbeca ciao na o thaa iria ciagĩrĩire kana ona ihinda thutha wa kũrĩkia wĩra nĩ mahota kwamũkĩra marĩhi mao. Niĩ ta rĩu nyanya ĩno Kĩmiti ũno ũrona yabokerwo hau, ngari ĩyo ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkiuma hau mbeca ciakwa itarĩ akaunti-inĩ ya Equity. Ũguo ndĩmũheaga account either nĩ agũtũma through 247 247 aikie akaunti-inĩ yakwa. Niĩ naniĩ akaunti-inĩ yakwa nĩ ndĩ app ya Equity, ũguo ngĩbatara kũrĩha andũ akwa kana maũndũ maya mangĩ kũruta akorwo nĩ ndawa ndĩruta through app. Ĩĩ nĩ ndĩ nginya ATM, ũguo ingĩbatara nĩ emergency gũtirĩ handũ itangĩkĩrutĩra mbeca ciakwa. No ũyũ ndabatiĩ kũnjikĩria mbia kũndũ kũngĩ tiga Equity. Ũguo anjikĩria akaunti-inĩ, confirm na app mbeca nĩ ciaingĩra nĩgetha ndekererie ngari. Thirikari nĩ ĩhotete kũnyitia kana kũiyũkia mũrĩmi wa nyanya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno mũno kwanja mwena wa Laikipia gũkũ mwena wa Rumuruti. Niĩ ihoya rĩrĩa ingĩikia kũrĩ thirikari, gũkũ nĩ tũrĩmaga nyanya mũno na nĩ ũkoraga gwĩ kũndũ nyanya ĩrateo mũno kana ĩkaga agũri. No njikie ihoya kũrĩ bwana Joshua Irũngũ, niĩ nĩ ingĩmwĩhoya atũthondekere at least tondũ kĩharo gĩkĩ kĩnene gũkũ, kũngĩgĩa factory ya gũthondekaga tomato, nyanya mũrĩmi ndangĩthiaga hathara. Yes, rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ingĩhoya tondũ gũkũ nyanya nĩ ĩkũragio mũno na ĩkũragio throughout. Mũgũnda ũyũ witũ wĩtagwo mũgũnda wa mũndũ wĩtagwo Mbora, nĩ mũthũngũ, nĩkuo tũkoragwo tũkomborete mũgũnda. Na nĩ ndĩ namba cia thimũ, mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria igũrũ rĩa nyanya ũrĩa ĩrĩmagwo, no anyite through namba ĩno yakwa 0720 90 30 11, na ciũria ciothe angĩkorwo akĩhota kũnjũria no hote kũmũcokeria. Thengiũ mũno. Ndikũhota kuongerera ũndũ ũngĩ. Mau nĩ maingĩ twarĩkia gũthoma. Na tondũ no ũke gwakwa uge ndĩ mũkarĩrĩ, he kanyamũ ngũkũne. We ka Wangũi, yes. Mũndũ ũyũ rĩ, Wangũi. Wangũi ũyũ wetagwo Wangũi. Yes. Ũndeithio nawe ũkĩigue Ũyũ nĩwe ũrĩa mane. gũcamaga. Yes. Rĩu auge ĩno nayo Rĩu ĩno nĩ yaku, ĩno ũthiĩ nayo mũciĩ, ũtwarĩre bamĩrĩ, Yes. nao maigue nyanya ya rũmuruti ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Thengiũ Thengiũ mũno, yes. Endelea na wĩra ũcio Thengiũ mwega mũno, ũraruta. thengiũ, yes. Nĩndakena mũno. Thengiũ mũno, yes. Asante sana. Ici ciĩ haha na rekei ndĩmwĩre maũndũ nĩ maingĩ marĩa twarĩkia gũthoma gũkũ mwena wa Rũmuruti, atĩ ũrĩmi wa nyanya no ũkorwo wĩ mũhũthũ. We ũngĩenda gũkorwo ũkĩrĩma no ũhote kũhũthia ũrĩmi waku na njĩra hũthũ mũno. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gwetha mbeca cia kũhota kũrĩma, Equity Bank magakwĩra ũka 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 tũkũnengere ngombo nĩgetha nawe wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩrĩma, ndũkae kwaga kũrĩma. Na gwakinya nĩ gwethana na ndawa na kũrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ake Francis agatigania tũthomithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atĩ kũhota kũrĩma nyanya yaku ũgatigaga kuga nyanya nĩ ya gũcina. Ihinda rĩrĩ tarora rĩu thaa ici tũraria nawe athiĩte thoko o mwena wa Gĩthumo. Na ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ, no njuge Ngai wa muoyo akũrathime we twakorwo tũrĩ nawe kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩakinya rĩa kuga twĩrĩganwo maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma. Niĩ njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ, gũkũ gwĩtagwo Rũmuruti na tabarĩra ĩtagwo Mũgambo wa Mũrĩmi. Kuma gũkũ tuganĩre hamwe twaririe. Nĩ nditũ ĩ. Inyuĩ mũrũgame hau arabu ndakinya muge atĩ mũrenda mwene ndaheo ndĩ waike. Wakwa rĩ ndũrenga.